enda ufanye kazi alafu beti nigetha maundu magirire. Pastor Mwatha, hey, you're looking very sharp. Thank you. Oh, very smart. Ko hanatia ni kwega muno ni kororo ni awa ni akurorete kiama hau ni akurorete kuma twirigaini ndi mwega Jesu ni mwathani niguo ni no ndirathi na mbere kumbura Jesu ni mwathani muturire-ini wakwa na thi ngima. Wendo kuga Jesu ni kikia Maria ndingihota kuga uguo tondu ni ndikumuyona na ndimwiyoneire na ngamwimenyera and no njuge ta Paulo at I am persuaded at ni njiguithikite Kristo niwe mwathani niguo na andu acio marauga uguo ri andu aingi ni moraga barabara na Biblia ni ugite matuko ma kurigiriria ni magakorwo mena ugwati wa ngeci tondu ni gugokira andu aingi muno na andu aria magokira ri magokira na maurutani matiganite na andu ni makeyethera arutani akumaruta kuringana na uria maraigwa meiganeire na nikio urona taru andu tacio marokira uguo na ni mararumirwo ni andu muno tondu wa gitumi kimwe ni kurathe na haha ri ni ha mundu kwamba kwiyuria atiriri onokorwo ni urarumirira na kuga maundu macio mothe makuga ati Jesu uguo marauga ri na makuga ati Jesu ni Ngai yumite Israel ati ni kindu twarehirwo kuma Israel tukireherwo ni andu a European ri na makauga ati ona kanitha ndwanjiririe guko na makorio tukihoya Ngai witu ri. It is good maundu macio mothe ni mega ni wangecita ru ndirari uguo no nyende umenye atiriri nyitagwo Pastor Mwatha wa Kimani na ndi muthuri na to gukorwo ndi muthuri ni gukorwo ati ndi wa kiama kiu kiama no thini wa kiama kiama ri ndindaigua makiuga maundu ta macio ndindaigua makiuga ati tutigathi kanitha ndindaigua maki kunyihia Jesu Kristo kwanja ni mendete muno ni kuhoyagwo ni gwikagwo maundu maria mangi mothe no ngikorwo wi mutungatiri ni makuhea gitio ne kumenya ati ona nginya ni makuheaga kahinda gakwaria no kwina andu angi mokite merigenetaniti na maundu macio ona gutuika ti uhoro cio ndoka kwaririria na merigitani no horo cio ri makenda guthukia kirira tondu tuli unduire witu tondu unduire witu ni ugaga atiri he maundu ma unduire ona Jesu ni ari na unduire wake no tuwega tuthukie unduire kiria tuthukie kirira kia Ngai na unduire witu tondu Jesu ni gwire tariri muthukitie kirira kia Ngai ni tondu wa traditional and you have erred na ni murite ruri unduire ri no uthukie kirira kia Ngai andu mangithi extreme na reke ngwire undu mwe itanengeria ndiretira twinayo undu wothe utari wigiririki ndumite kwi Ngai wangecio no ngitheka beyond bitheka ndumite kwi mwathani ungithi na beyond thina ucio ndumite ku okay ungithakara beyond undu wothe utari wigiririki ndukoragwo umite kwi Ngai so undu wothe utari na wigiririki ati miario ino ni ndiramenya atiriri ndaria miario ino neno ri he mundu nguthukia kana ni nguthukia kirira kio ikaine tondu tari mundu wakuga Jesu ti mwathani ingiuga uria Jesu anjikiire ri na ingiuga uria ndanagerio hindi ndari kana kanini wangeci ndarwarire ndi standard 4 gwitu nuriye mami tutagwo Nyaguthi tumunanagia Nyakusonga kana na kutembea mami tu nigwetagwo na ndarwarire ndi standard 4 na andu agwitu othe ku ni aiga uhoro ucio na ndarwara ni haria ndahonire andu aria tothomana na standard 4 me form 1 no anyita horo cio na ndarwarite murimu itagwo chronic osteomyelitis ni ngome itaga uguo no ni murimu na ndarwarite guoko gukorona kwa right na guoko guko gako gutioyaga kwari paralyzed gugakua ndathijitwo maita 21 ala yes ona no guonia haha uguo endi kuhumbiriria tondu ni hekire makinene muno na in the process ya gukorwo ndwarite uguo ri mami akirwo athie etikire gucaina ndini uguo ko guteo na ndore na guoko kumwe na tondu waruo rure ndari naruo na ndarwarite marubuni na ihindi riakwa ni riarutanitio na ngeko maundu maingiri tugitikia Ngai na mami agitikira na gicaina no ngiamba kuheo rutha njoke muci ngagimare tondu nginya na tothomana ori angi ni magimarire ndacoka muci ta moro wa njekeri acege wa Ngai acio thira kiria riu ndacoka na muci ri wangici ni ndetikirie Jesu na ndetikia Jesu the day that I believed in Jesus. That is the day muthenya o ucio no go ndahonire miraculously na wangeci ndirakwira ihindi riri na githungu ritagwo humila na ritagwo humila ri ni riathinjitwo rikarutwo ngatigo ati ungiarikirio uguo ni reunika tondu riabuthite muno no riria ndetikirie Jesu ngira Jesu ni uhonanagia nie wangeci ndahonina ndimenya ndahona tondu ndahonire immediately na guoko tondu gutarutaga wira ri haria ndahoneire ri ni ndagwire thi ndago wagiukira ri kuria gwitu gicagiri he mundu ni ari na cube na kibuki togitaga maskan kana githinjiro kana kingero ni twandikite haria kana Jamaica
nĩ twandĩkaga rĩu tũcabi twakwa tũkĩgwa niĩ ndamenyire nĩ honire ngĩthi gwetha cabi mũhuko ngĩkora guoko kũrĩa arĩ nĩ kũraruta wĩra rĩu mũndũ ũngĩ ũngĩcoka anjĩre Jesu ti wama na ndahonirio na rĩtwa rĩu rĩa Mwathani Jesu na mami witũ na ndwara tũgathi mũhĩrĩga-inĩ witũ tũgakora gũtirĩ thĩna tũkauma mũhĩrĩga-inĩ witũ tũgathi kũrĩa kũngĩ tũgakora gũtirĩ thĩna mami etũraga gĩkaga nani ũmũthĩ ũyũ ũngĩthi wĩre mami atĩ mwathati wa Ngai no akororire na maitho tondu ndangĩhota kwaria tondu kuma hau ri ndiahotire guthii na mbere na cukuru ndiathomire ringi githomo giakwa giathireire hau ndakinyire standard 4 but ngĩheana muno kwĩ Ngai uyu na hona maundu mangĩ njaragia nginya gĩthũngũ njaragia ri it is not because I have gone in school it is because of the grace of God na dinagwa the grace ya kĩndũ kĩngĩ it is because of the grace of God na kĩrĩa gĩtũma njuge ũguo na ndari na hinya ũguo mũingĩ wa ngeciri nĩ tondu wa andũ aya marauga Jesu nĩ kĩhĩkia Maria magauka makauga atĩ Jesu nĩ Ngai twareheirwo nĩ athũngũ niĩ nĩ ndeithĩtie iyo no anyita na ndeithĩtie naki tondu niĩ mũtũrĩre ũrĩa ndũraga na wĩtĩkio thĩinĩ wa Kristo Jesu ndĩrenda twarie ũhoro wa muoyo njĩra atĩrĩrĩ ona tũrĩ ũrageithania hĩndĩ ĩyo wahonirio guoko rĩ nĩ mũndũ wa kũhunjĩirie nĩ mũndũ wa kwĩria ũhoro wa Jesu kana nĩ atĩa gwathire na hĩndĩ ĩyo ndahonirio guoko rĩ I know nĩ Apostle Kimani William wega mũno Apostle Kimani manyitanĩte gũkũ andũ a gwitũ rũriĩ andũ ta kwa Henry Mwendia andũ aingĩ ũguo makanyitana mageciria moke mahunjie gwitũ na mutigaire Bishop Mungania agĩũka noka nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo kĩrĩa mutigaire Bishop Mungania okari muthenya kwarĩ kũrũgĩrĩria mwaka rĩu twathi kũrũgia mwaka rĩ niĩ ndoririe mũndũ ndacokire kũhunjĩria thutha wetagwo Maina wahana hau haitũ na hau Umoja wa nyina wa ithaka ngĩmũria atĩrĩrĩ ũrĩa nĩ Jesũ ũrahonania harĩa akĩnjĩra na tũndiarĩ na hope na ndire na kirigiriro ndathiĩte nganyua njohi nganyua buthane yarugagwo na kũgwitũ nganyua na hau hagĩta wanda huhu kabutha ndanyua gĩkombe kĩmwe nĩ andeire mũno no tondũ ndarĩ hopeless na ndarĩ na kĩeha tondũ ndonaga ĩyo nĩ ruo mũico wa gũkorwo na guoko gwakwa rĩu ndathi gũtinio guoko rĩ nĩ ndarirwo mũno ndĩ hau ndĩ mũrĩu ũguo ngĩũria Maina nĩ Jesũ ũrahonania haha akĩnjĩra niĩ ndiramenya no nĩwe no anyita tondu mahoyagira andu hau nderire Jesu ucio mamwathani angĩkorwo no rahonania reke nyambe ndĩ ũkũ ndaiguire ndathiriri mũkũ ni ndaiguire ndataitĩrĩrio maĩ na irebe this is a real testimony o hau hĩndĩ ndaiguire ũndũ ndoririe Maina atĩrĩrĩ ndĩ mũrĩu akĩnjĩra aca no nĩ ũranunga ngĩmũria kũnunga kĩ nĩ ũranunga njohi ngĩmwĩra ndathi kũhona ndokĩrire ngĩthiĩ andũ anake gwitũ tondu nĩ manjeterire nginya rĩrĩa ndĩrũkĩra andũ ta Kuria wa Kĩarie John wa Mũirũ andũ aingĩ mũno nĩ manjetereire ana kũ gwitũ imwana tondu ndarĩ notorious na hiana ũguo ndainũka gĩcagi nĩ mamenya ndiarĩ mwega na ndarĩ na mũndũ wa maheni mũno nĩ ndahenagia andũ mũno maheni matari mega no icio nĩ atĩrĩrĩ ndathi harĩa rĩ mundu ndahoerwo ni Pastor Mungania ni ndiamenyire ũrĩa gwathire ndaiguire maithori tu makwa makinya haha na ngĩigua nĩ ndarĩa tondũ tũirwo tũwe moko igũrũ no ni ndiarĩ moko merĩ makuoya ndarĩ na kamwe ngĩoya goko gakwa kamwe hĩndĩ ndoire guoko gakwa wa ngeci nini kũgwa ndagũire ndacokire kũigua rĩta ndacoka kũigua rĩtarĩ kumbe ni Ngai akĩrĩ na njĩkĩrĩ hĩndĩ ona mũthĩ ngĩkwĩra huti hĩndĩ rĩrĩ nĩ kũigua hĩndĩ rĩigĩrĩirwo igũrũ rĩa rĩngĩ thĩna wakwa wathirĩire hau matha ngĩkwĩra mami arĩ nayo yathirĩire hau maũndũ marĩa mothe twathumbũkĩte namo mathirĩire hau na ngĩtuĩka mũgima so I believe and I am convinced that Jesus is the Lord. Amen. Jesu nĩ mũrũ wa Ngai Jesu rĩ kuma tene rĩ nĩ wega no aria kĩũria Jesu nĩwe muoyo witũ no kuma tene ya tene rĩ Jesu atũrĩte kiugo kĩa Ngai nĩ ndĩrĩ kũruta ũhoro ũcio deeply kũrĩ igũrũ andũ meciragia hĩndĩ ĩrĩa Ngai augire reke tũmbe mũndũ rĩ uhiana ta ithuĩ rĩ etire Jesu akĩra kahĩ kau getagwo Jesu toka tondũ ndũngĩ maragwa nĩ kahĩ ka nĩ kĩhĩ kĩa Maria haya Jesu toka aca tiguo gwathire Jesu atũrĩte kiugo Jesu ndarĩ mwĩrĩ Jesu nĩ kuoya oire mwĩrĩ kũringana na Hibrania 2:14 haha nĩ tũkũmĩthoma oya mwĩrĩ rĩ agĩtuĩka mwĩrĩ akĩingĩra mũtumia-inĩ aingĩra mũtumia-inĩ agĩciarwo Roho Mũtheru amũbacandũ mũtumia wĩtagwo Maria agĩciarwo ena mwĩrĩ ũyũ nĩkĩ tondu okĩte kũhonokia mũndũ na gũkũ thĩ gũtirĩ roho ũngĩ operate tondu gũkũ nĩ kwa andũ gũkũ Ngai nĩ atũheire gũtirĩ roho ũngĩ operate wĩ roho only no kinya wĩingĩre mwĩrĩ-inĩ na nĩkĩo Shaitani ndangĩhota kũruta wĩra gũkũ atangĩingĩra mũndũ Ngai ndangĩhota kũruta wĩra gũkũ atangĩhũthĩra niĩ
ndangihota ona ari ngai ndangiruta wira guku atangihuthira na nikio Jesu akawira guku tigwa shaitani mwacemania nake muingate I cast him out tondu guku tigwa wake no shaitani nyerirĩirie guku muno na akihenia mundu nigetha akuoe no cio ni atiriri Biblia ugaga atiriri ru nigetha tuingire ati Jesu niwe muoyo witu thiini wa Leviticus tatuthomere 17 muraini wa 11 kana Leviticus niyo Arawi na aria mareka ati no nyende mahumburie Arawi ki 17 muraini wa 11 17 muraini wa 11 ugogithia na mbere na gutariria irauga atiriri ati thiini wa Old Testament ri kana hindi Jesu atokite ri muoyo waku wa ngeci wari thakame-ini kindu giothe giaturaga ri muoyo waku ri no amiona Arabi 17 kamuhariga 11 nginya o kautu Arabi 17 kamuhariga 11 irauga atiriri tondu riri muoyo wa nyamu o yothe wi thakame-ini nikio mwathani athanite ati thakame yothe ri tondu niyo muoyo eitagwo kigongona-ini iguru niguo ihorohagie andu mehia mao naigua nikio mwathani athanite ati thakame ya kindu igaitwo handu kigongona iguru tondu niyo muoyo koguo ri nikuonete riri muoyo wa kindu o giothe ri muoyo wa kindu giothe ri wi thakame-ini muoyo wa nyamu ona wa mundu kuma hindi Adamu agwire ri muoyo wa mundu watukire thakame-ini no Ngai ri ni programmite thakame ya mundu na niho ngwenda mundu ambe amenye wangeci ungitema kana witeme ugitinia matharu kana ugitinia nyanya witeme kana utemwo thakame yaku ni programmed ona utahoete Ngai ona utathiite thibitari o guthu ni wega guthii thibitari guthecwo cindano ya tetanus thakame yaku ni programmed kunyitithania handu hau ne hahonie ni program that way na ya program ti hindi Ngai arami program ya program yoguo ne kiaririo wangeci no urathi na mbere gwikia matuko thakame yaku ni program he muthenya nona butu ciaku thako he muthenya ciritwika cia white na ti kwenda ni tondu thakame ni program ito wakinyia handu hana ugaruruke na kio Jesu riria atiriri ati no ungicoka ungihota gucenjia rufuiro wake rutwike rwa white kana ruiru gutire niki tondu a program ito guo thakame-ini na thakame e program dioguo ri turaga thiini waku na ndionoragio thakame miaka iria yothe gutura kana gutura miaka igana ria 20 kana gutura miaka kiria no thakame-ini iyo ri niyo yari muoyo wa kindu o giothe na kiria gitumaga maundu maingi mekike na mathuke na maharagane ri ni tondu wa thakame na thakame ingeitirwo kigongona-ini ri Ngai ni orohoragia mehia ma andu o mwaka ingeitirwo ya thakame ya ng'ondu kana thakame ya kiria giothe giaitwo thiini wa Old Testament Ngai ndomakaga ni kwihia wamakaga kana wina kagondu ga gugathi gwita thakame nigetha thakame o uria urehia wetwira ng'ondu mahuti o uria urehia mehemirio o uria urehia nigetha wathiri wororohirio mehia maku na nikio Jesu okire ekagondu akiuga riu ri na niho ndirenda tuthiiri o ite ni thakame maitaga ni thakame yaitagwo na thakame yo yaitwo ri ni yaragia na thakame yaugaga mehia mao ni ndamiorohia na nikio Biblia ugaga atiriri mutorori na wangeci ati thakame ya Jesu ikiaria maundu mega kuri thakame ya Abeli tondu thakame ya Abeli yaugaga ndeheria hau no thakame ya nyamu na yaugaga mehia mao ni morohio mwaka nginya riria gukarutwo nyamu ingi o mwaka taruko okoro turarutire December ingirauga mehia mao ni morohio ni maundu makirikaniro kiria gikuru no Jesu kari thakame yake ri igitwika igiseto mehia once for all mehia maria mekitwo maria mekagwo na maria magekwo once for all koguo icio ya Ngai ti mehia gatagati gaku na Ngai icio ya Ngai ni gatagati ga thina wa Ngai ni gatagati gaku na kumwitikia na idea ya Ngai akoragwo nayo na nikio Jesu atwikire muoyo witu Jesu agitiga ndu tutige hothagira muoyo wa thakame tondu Jesu ariuka ri akua ri twakwire nake ariuka tukiriuka nake koguo Jesu ahare mutharafa-ini ri he muthigari wokire wari waroma nari gitumumu akimuthesha baru amuthesha baru agiturikania nginya thakame akiuma mai na thakame Jesu athikirwo atari thakame atari mai mwiri-ini tondu mwiri waku no kinya huthire mai na 70% of your body is water athikirwo atari mai na atari akiriuka ndekirirwo thakame ariukire in a spiritual life okay na nikio ahota guturika tari no guo wina thakame ndungiturikaniria ruthingo ta ruria
thakame nä egiragia Niguo. no anyita no ũngĩkorwo ũtarĩ na thakame wĩ spiritual no ũhote gũtũrĩkanĩria rũthingo nĩkĩo Jesũ no oke na ikare haha tũriguagerera ha na ndanagũthagũtha Tondũ thakame nĩ yaitĩkire. tondũ thakame nĩ yaitĩkire rĩu agĩtuĩka spiritual wona ikĩra ũguo rĩ twahuyanire ũguo twahiana ũguo rĩ haha nĩho andũ aingĩ matoĩ na nĩkĩo gĩtũmaga andũ mũndũ arware mũhonoki agakua o akiugaga by the stripe of Jesus Christ I am healed Yes. nĩ tondũ wa mĩtũnda ya Jesũ Kristo ndĩ mũhonu. mũhonu na tũtware rĩrĩ wa ngeci o thĩinĩ wa Bibilia-inĩ ĩyo Akolosai Akolosai. Akolosai ithatũ Akolosai ithatũ Akolosai ithatũ kũ? kuma no tũthomere kamũra-inĩ ga ithatũ na inya Akolosai ithatũ kamũhani ga ithatũ na inya irauga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ nĩ mũkuĩte na muoyo wanyu ũhithĩtwo hamwe na Kristo thĩinĩ wa Ngai. Amborekerie hau nĩ ũndũ mwĩkĩ Nĩ mũkuĩte. nĩwe niĩ nditũraga mwatha ndatũraga mwatha akuire ĩni maandĩko marauga nĩ tũkuĩte tũtirĩ ho ithuĩ nĩ twakuire na nĩkĩo Paũlũ augaga atĩrĩrĩ niĩ ti niĩ ndũraga nĩ Kristo ũtũraga thĩinĩ wakwa mũkristo wothe ũtũraga nĩ anyitagwo nĩ maũndũ marĩa manyitaga andũ athĩ akoragwo na mathĩna ta marĩa andũ othe marwara mahũha nake akarwara korona yaumĩra akaigua guoya tondũ atũraga muoyo no ithuĩ tũrĩ akuo na twakua rĩ mĩoyo itũ nĩ ihithĩtwo Wangeci agĩkorwo kwĩ basi nyendete thĩinĩ wa thĩ kana thĩinĩ wa Bible nĩyo Akolosai ithatũ mũra-inĩ wa ithatũ atĩ nayo mĩoyo itũ nĩ ihithĩtwo thĩinĩ wa Kristo thĩinĩ wa Ngai. Reke thome rĩngĩ. Akolosai ithatũ kamũhari ga ithatũ nĩ ũndũ nĩ mũkuĩte na muoyo wanyu ũhithĩtwo hamwe na Kristo thĩinĩ wa Ngai. Nĩ ũndũ nĩ mũkuĩte na muoyo wanyu rĩ ũhithĩtwo hamwe na Kristo thĩinĩ wa Ngai. Gĩthũngũ kiuga atĩrĩrĩ nĩ tondũ Gĩthũngũ kiuga atĩrĩrĩ King James ta tũthomere For you have died and your life is hidden with Christ in God. It's hidden with Christ in God. King James kiuga atĩrĩrĩ your life is hidden in Christ in God thĩinĩ wa Kristo thĩinĩ wa Ngai no reke hũthĩre yo ĩrauga atĩ nĩ tondũ nĩ mũkuĩte koguo tũtũtũraga no na baba ndakoragwo ho baba nĩ ahurũkire kaburi-inĩ akoma kaburi-rĩ ndirehagĩrwo mbirũ cia thibitarĩ ndirehagĩrwo mbirũ cia baba ona ĩmwe ndirehagwo ngarĩhĩre baba KRA tondũ nĩ ahurũkire the same way ndirĩ mbirũ ona ĩmwe kwa ngoma tondũ niĩ ndakuire ndirĩ mbirũ ona ĩmwe thĩ tondũ niĩ ndakuire maũndũ-inĩ marĩa mangĩ affect andũ athĩ matingĩni affect na nĩkĩo iguaga Wangeci ngiuga atĩrĩrĩ I cannot be poor ti tondu ati ndire muthomu kana ndire muthomu tondu I am programmed that way ni tondu ni ndakwire naguo muoyo wakwa ni uhithitwo thĩinĩ wa Kristo thĩinĩ wa Ngai ni kuga atiriri Wangeci reke ngwe illustration no na thimu ino ina sim card thĩinĩ nditutwe sim card ri niwe tutwe thimu ino ri ni Jesu no nyita ni urona sim card acha turona ke thimu ino no ni Jesu koguo gutiri hindi ngomania angĩnyona onaga Jesu no anyita tondu nĩ ndakuire na muoyo wakwa ũkĩhithwo thĩinĩ wa Kristo thĩinĩ wa Ngai nake Kristo ũyũ rĩ akahithwo rĩu ngũmĩhitha kũ akahithwo thĩinĩ wa Ngai no anyita nĩ tuge rĩu nĩ Ngai rĩu ũrona kĩ Ngai ũrona Ngai rĩu ngoma ya gũgũkinyĩra Wangeci rĩ no yambire ĩhote Ngai ĩcoke ĩhote Kristo ĩgũkinyĩre mũndũ wa gũkũroga rĩ amũtige mũkũrogi wa gũkũroga rĩ no ambire aroge Ngai acoke aroge Kristo ũkinyĩrwo nĩ ũrogi no marogekaga nĩkĩ nĩ tondũ matiũĩ Biblia uga andũ akwa moraga nĩ kwaga kũmenya oh Lord no nyita matura tondũ kwĩna ngoma moraga nĩ kwaga kũmenya thomera mũraini wa kana ngũthoma ciothe hamwe haya Akolosai ithatũ kamũhari ga ithatũ na kainye rauga nĩ ũndũ nĩ mũkuĩte na muoyo wanyu nĩ ũhithĩtwo hamwe na Kristo thĩinĩ wa Ngai Kristo nĩwe muoyo witũ Kristo niwe muoyo witũ na hĩndĩ ĩrĩa akonekana na inyuĩ na hĩndĩ ĩrĩa akonekana na inyuĩ nĩ mũkonekana hamwe nake na mwĩgaĩre riri wake atĩrĩrĩ nĩ tondũ nĩ mũkuĩte na mĩoyo yanyu ĩhithĩtwo thĩinĩ wa Kristo thĩinĩ wa Ngai Kristo niwe muoyo witũ muoyo wakwa ndũrĩ thakame-inĩ thakame yakwa nĩ ngĩthinjĩrwo ĩna maũndũ mangĩtũma thire I cannot fear tondu niĩ muoyo nditũraga tondu ndĩna thakame ndũraga tondu ndĩna Kristo tondu Kristo niwe muoyo wakwa hey I wish ndekire ũguo nĩ Wangeci ngĩrwara na ti tene
Gĩrĩa ndanjire kuga ndingĩrwara rĩ ngĩtestwo ndatestwo nĩ mũndũ atestagwo na kĩrĩa wĩtĩkĩtie ngĩrwara ngoro na ngĩigua turuci-inĩ tene ta ngũkua ngĩigua ndahĩa magũrũ ngĩũkĩra na ngĩũka thibitarĩ Aga Khan ndoka ngĩrwo atĩrĩrĩ ngoro yaku nĩ ĩhũrĩte mũno ĩ wĩna pressure na tondu wina pressure no yakũnyitire ngoro ĩkĩhũra ũkĩgĩa na large heart ũkĩgĩa na ngoro nene makĩnjũria kana nĩ ndeng'eraga ngĩmera ndarĩ mũteng'eri ngĩtiga no rĩu rĩ nĩ ngũcokerera makĩnjĩra rĩu nĩ wagĩire na ngoro nene nĩ ũgĩte na ngoro nene no nĩ ũrũkaga clinic mweri ngĩheo ndawa cia kũnyihia thakame cia gũtũma ndĩkambate ihorere ndauma hau nja ngĩyũria atĩrĩ thakame yakwa kaĩ watwĩkire Coca-Cola na ndiũĩ ũcamũkage wenda no nyita ngĩkira ngĩyũria atĩrĩ niĩ ndĩũ ngĩgĩ Kristo tuwe muoyo wakwa ndokire kiriniki rĩa mbere na rĩa kerĩ ndagĩtarĩ ũcio ndamwĩrire ndikũnyua ndawa na ndigũka rĩngĩ na ngĩcite no nĩkĩ ndinera mũndũ eke ũguo no nĩkĩ tondũ nĩ ndaiguire thĩinĩ wakwa njiguithĩkĩte tarĩrĩ I can do something else ndoririe roho mũtheru what shall I do for this akĩnjĩra start exercising tondũ exercisaga from that day up to now nĩ mĩaka 6 ĩrathiĩ gũthira I have never experienced such a thing no anyita and I will never experience it again koro dio Jesu niwe muoyo wakwa tutingianaga ũcitire nake ingĩnjire kũmwĩra wo Ngai njiguĩra tha honia mwathani nĩ ndegethegethege rũkũngũ rwa thĩ kĩgunyũ kĩa mũgũnda but I know who am I know nĩ njũĩ niĩ ndĩũ na ndamenya atĩrĩrĩ Kristo niwe muoyo wakwa nĩ njĩra ya andũ atĩrĩrĩ he andũ manyandĩkire ka message makenja tũgũtũmĩtwo tũkũrage ngĩmera niĩ ndakuire tene githĩ ndwathoma Atututubitu tukuraga ndamenye nditũraga ndakuire ndamenya ndirĩ ho niĩ nĩ Kristo tũraga thĩinĩ wakwa I am not there rĩu andũ megũthoma atĩ ũhoro ũyũ kahora kahora tondũ hĩndĩ ĩratũthomithia andũ mekwenda atĩrĩrĩ matwarane na ithuĩ kahora mambe ma understand na mũndũ etĩkĩre kũ put that consciousness andũ marwaraga nĩkĩ andũ marwaraga nĩ tondũ wa ignorant kĩndũ kĩa mbere mĩrĩre mĩũru na kwaga mĩrĩre mĩũru na kwaga kũmenya tondũ ũngĩmenya Saitani rĩ na kwaria ũru mũno kwaria wangĩcingũruta kaũndũ itoĩ kana hihi wanarutwo nĩ ngũkwetete no nĩ ngũgũcokerithĩria 70% ya wangeci nĩ maĩ maĩ rĩ thĩ yaihũrĩte maĩ koguo rĩrĩa Ngai augire let there be rĩ arĩrie kĩ tĩri arĩrie maĩ koguo maĩ amekĩrire kĩ kodi ya kũigua kĩndũ gĩothe are you getting umuthi wa ngeci no nyende urika practice ona mututhikiriria ona uria wothe uratuona mutwiroreri wike uthie nduka ugure mai either ma kambuni ĩrĩa ũngĩgũra mai matathukaga uige gwaku nyumba no ugure nuthu no ugure nuthu mai mamwe ri umaragirie ũru piũ kimarumaga mai maya mangĩ ukameraga ũrĩa mendete na ũrĩa me mabata within a period maya urumaga ugakora mena particles na heni ndakwĩra practice njikite ugakora na particles koguo kire gitumaga andu marware ri ni wona wa ngeci ahituka tondu ni muthaka ukauga God she is killing me no kodi ĩrĩa yoyaga ya killing no kodi gukua Christ is our life no menyo kiario guo ona ri muhonoki kiria giothe waragia life she is killing me riu kodi ni agukua ni ambia guka ni anjia guka haya ukaigua atiriri na ni ndiraigua ta ndi murwaru no kodi no anyita haya ukaigua na kodi umenye thimu yaku ithe ndire kodi gutiri mundu ungi ungihingura tiga o mundu uria wina kodi iyo niwe wina kodi ya muturira waku koguo cenjia uria uriaga no tie gutuka ignorant no tweka no anjie kwiyaragiria wirorage na gicicio rugura gicicio kiuma 700 anga 1000 kiria kinene withiurukaga hau ukauga do you this boy he cannot be sick need girwara how I don't understand I'm full of God I'm full of life I couldn't ditora gari condition iko ingira cingiraga yes no ka program uguo no kanje kwiyariria uguo nguriki uri angeci tha istoraria kwina andu makwirirwo na kwina andu makwite andu acio no marware ringi acha no kore mundu emotional na ndiranyitwo ni pneumonia acha ndiraiguire hewa fridge muno ndiranyitwo ni pneumonia biblia yakwira wega muno no wakuire ndwite nikio Paulo arathia karumwo ni nyoka na tondu ni akuire ri akamerifarifira kiria mwaki-ini uguo andu mageterera gwe tondu arumwo ni python makauga ni murogi tondu we ni aremenya ni ndituraga na nikio Paulo nginya arauga atiriri riu ni ndituraga na muturire nduraga ri nduraga na gwitikia thiini wa Kristo uria wangwirire uria wanyendire nginya akingwira riu muturire nduraga na gwitikia ikana kwiyomia ungikira mo ni gwitikia Tasa James Tasa James
tuturagio ni kwiyumia no tuturagio ni thacia Ngai tuturagio ni gwitikia Biblia yuga the just shall live by faith riu kire gitumaga andu marware na andu aingire ni uria maragia kwaria oru ndagwitigira Job Biblia yuga atiri Job ugire tiriri kira ndetigirire ri nikio kiangorire kire etigirire nikiango no ngitigira muno kurwara kanza tiga gwitigira maundu mamwe speak it boldly niki no ndonauga mundu atuike ignorant ndigenda auga mundu arie wega emenyerere na tikuga atiri ndukirwa mukingo ri uthiage kundu guothe na kio ndauga atiriri andu marora ni gutuka ignorant of the truth and ignorant of themselves no nyita tungiria nyama itari heuri na tunywe iria ritari cia mukuri no tukugia menyo ona turi ahonoku no nyita koguo kwimenyerera ri tutiruge nyama wega tuthicia iria rititheruke tutinywe na wona tutikugia na thina haya ndwithambe moko kiria nduhuthire hygiene yothe ruka kiri ndagitari ndutie kuga atiri ki ndwithambe moko okorwo ndwitikitie ati no nyita okorwo ndwitikitie maundu macio so ngwenda kuga atiriri it is time a Cristiano mokire na maingire thiini wa reality ya kira metikitie tete no aroraga thundo ukona gikuo tete no aroraga thundo na macenjie kodi na macenjie uria marage ni ndire kuruta atiriri mwathani atutikiria kuhonoka niki kuhonoka ni gucenjia uria twaragia uria tuonaga uria twiciragia na uria twikaga maundu na ni uri tuthomithia kuhoya muno tondu andu maturaga mathaithanite na twerirwo twina tha cia Ngai cia iguru ritu no tuturaga tuthaithanite 299690 account name Kameme weterere gutuika millionaire mwathani ni kurikiriria turarikiriria aya ni kurikiriria imagine haya atiriri ukomera atia kiugo kia mwisho ngomera atiriri ngwenda kumera how shall this Jesus will appear Jesus akapia atia tondu ndauga atiri when Jesus atiriri Jesus akonithanio ri tukonithanio hamwe nake akapia atia ndika ni gututhomera kana ndina ndagika ni twarikia ngumera atiriri undu wa mbere menya Jesu niwe muoyo waku na wi program igu na ugiukira ugathina muoyo wa Ngai thiini wako tikindu rathi kwetha tikindu rathi kwika hindira wamukirire Jesu Kristo wamukirire muoyo ucio na muoyo ucio wi thiini waku ni sickness repair uanjie kwira nginya mahindi maku wina muoyo wa Ngai nyama ciaku na everything na ngirike ni gwenda kuga we utamukirite Jesu Kristo kwamukira Jesu ni kundu kuria kuhuthu muno kuri kumeria ngima kana kumeria mata tondu no gwitikia ati Ngai ni ariukirie Jesu Kristo kuma kuri aria makwite wona wetikio guo ucoke umbure na kanwa gaku ati Jesu Kristo niwe mwathani witikie tu ucoke umbure na kanwa gaku Jesu niwe mwathani waumbura uguo ni wahonoka nawe murwaru tiga kuona murimu ona uhonio utangicenjia uria urona kodi ucenjie kodi uria uraria na wanjie kuga wi muhonu kwi mundu wihoyagira akauga atiri baba thiini wa ritwa ria Jesu ndahoya uhonie riu okorwo hoete uguo miaka mingi na nduhonete anjia kuga riu ndi muhonu within a week ugukora muhonu ni titago pasa mwathani ndakena ni kwarania nawe ungienda kunginyana na thimu namba yakwa ni 0722337532 Facebook yakwa ni Kim na wora yakwa ni Assembly of Truth wageithio ni Jagua trench coat ni ndageithika muno auga geithie Pastor Kim thank you pastor no wageithio ni muthuri wetagwo Komu ni ndageithika God bless you na ni njoni uguthii na mbere na gututaurira kiugo kia Ngai na no ugutuonia kuhoya nigetha tumenye atiriri irathimo cia Ngai uria ciguka na gucenjia kodi ya thina thank you muno ni ndu wa kunyitanira na ithuĩ tuma na Pastor Kim kana Pastor Mwatha agithii na mbere na gututaurira megie githomo kia Ngai na muno muru wa Jesu muru wa Ngai uria wakuire mutharabaini ni undu wa mehia maitu na agiuka gutuhonokia nigetha umenye ucio niwe muoyo waku ndugathii haraya tuthi thiini wa rugambi na nigetha tucokererie tuthie thiini wa matura maitu Ndurumeni na Njogu wa Njoroge na Nyawira tumenye mucii gutari atia wi wa bata muno ndukaneire na ndukanemene garura kodi itia utonga itia kuhona wi thiini waku na maundu mothe ni mekwagirira njita wa Gicua wa Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua.